na wareo na gitambaya eni ciarito mukurino ĩrĩa ndĩ mukurino wathia kanitha ko ndathia kanitha ya HGCC ikoragwo kũu Ndaiga HGCC haya na no igu baba itu kana mai yanko itagwo Bishop Mwangi Jeff na ni bishofu wa HGCC ni mai anko adatugeithagia naguo kunyu ni mugeithagia asa nitoka hau kinya kira furu white na geitheke ni ndimwendete muno riu ugigira kuria mugumo ni uguthoma na wari kairitu kogi hindi yo mathe na fathe mararuta wira uriku mami ni hustler ageragia biashara ciothe for example ta kurimia gutuma mafurana koderia andu cabbage na classmates akume haha kogo no turekinya handu tuhutie Dr. Mwenje wega handu matehenanagia riu then na baba ni food wakuo kana wa iratu kana wa kiria carpenter nice no riu turageria ndika tutia kuona a lot of neighbors kwari kundu kwa ina kiangazi koguo ngaragu yakanite no funny thing ndika twariaga itunguru na ngima no twaria kenu no ni kuria kumaga na nyuki kuria kumaga rio riko ria kanite koguo riu muthe nake mami wanyu arathie mavuti ma kurimia nake baba wanyu ni vundi wa bao riu ni no ni mukurarira tutiharanagia na twatigagia hani koroni rajini gacuru then ngima na itunguru hende wathi muno ri ni ngima na cumbi haya Ngai mwathani giafio haya yes haya no itunguru ni njega ni na cama ni ikurukagia BP cia ina cama wow yes wow ugithoma ngithoma nginya ngikinya hawa class 3 tukiambia kuiywo muno mami akidiscover no atuike mkulima aikona ng'ombe autaga iria wega na ikimenyeka itura rigima ng'ombe iria akiendia iria wega ro aicire no kwina ng'aragu na mundu ru ni mokaga muno udarika na mami agituto tuko mutiukira tugembu Ngai sasa niko mdogo toka ndio nigetha aishi mamake mokire kugira kagombe gaka mwathani ndio baba andu ni matiragura indo cia miako akiuga oke Nairobi gwetha wira riu ri matatigo na mami sasa kaona it's becoming very traumatizing aishi ni mokire muno akiona guturuta ni ng'ombe imwe ni ng'ombe imwe chagikiwa na muigima itaimagine ni ng'ombe imwe na tuguku ni ng'ombe nango tuguku riu muthe agioka Nairobi o wiro uyu wa vundi wa bao riu akiuga ni mugugithama koguo muguthama wi class K ndari hau class 3 muthe